Kuma thirikari cia matura cianjĩrĩria kũrutithio wĩra makĩria ma mĩaka 8 mĩhĩtũku, taũni ya Rumuruti nĩ ĩcenjetie na njĩra nene kumanagia na kũgacĩrithio kwa motungata, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo riri nĩ gũkorwo taũni ĩno nĩyo ĩtuĩtwo mũciĩ mũnene wa kaunti ya Laikipia. Muthenya wa Ramithi ngwĩhoka ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ thoko ĩrĩa nene mũno ya mahiũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Haha thutha tũkĩendia ng'ombe, mbũri, ng'ondu, kinya ngamĩra, nĩ thoko nene mũno Rumuruti Livestock Market. Koguo nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte Rumuruti kĩgĩe ngumo. Ningĩ nĩ taũni ya tene. Wabici cia gavana nĩ hĩndĩ ikirie kũrĩka gwakwo gũkũ, nayo thirikari ya kaunti ĩno ĩgĩkĩra kĩo gĩa gaturu hĩndĩ ya mahanda kũgacĩrithia ũtheru na riri wa taũni ĩno na njĩra ya gũthondeka kũndũ gwa kũrũgamia ngari, mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, gwakwo gwa gĩcukĩro kĩa matatũ werũ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Nĩ tũhotete gwaka zaidi ya kilomita irathio 20 cia barabara, imwe tũgeka paving ya Kabro, iria ingĩ tũgeka cobblestone, iria ingĩ tũraka cia rami. Nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩthondeka bus park ĩgakorwo ĩrĩ ya kĩrĩu. Taũni ya Rumuruti nĩ ĩmwe ya taũni ciĩ ngumo nene, na ũguo tũkenda kũmenya hihi ngumo ĩno yumanĩte na kĩ. Rumuruti ya tene yetagwo remote route, nĩ harĩ handũ dry, no thutha ũyũ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ kũrĩ maĩ na rĩera rĩega, nĩ kũhotete gũkorwo arĩmi magĩũka aingĩ mũno na makarĩma. Kũringana na gavana Nderitu Mũrĩithi nĩ atĩ kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa gũteithĩrĩria kũheana na kuonania mĩeke ya wonjoria, kuona gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na mĩgũnda mĩnene na mĩariĩ ĩrĩa ĩngĩhũthĩka na ũrĩmi oro hamwe na iganda. So rĩrĩa kuona tũgĩaka bara, tũkĩremenya tigĩrĩra kwĩna thitima, maĩ, maũndũ macio mothe tũrameka nĩgetha tũkorwo na investments cia mũthemba wa manufacturing, tũgĩtũmĩra raw materials iria irĩ kuo ta irĩku ta ũrĩmi witũ. Koguo ta rĩu ũngĩciria ũhoro wa nyanya rĩ, nyanya yagĩrĩire processwo, ĩthondeke tomato paste, ĩkĩrwo mũkebe, canning. Rĩu maũndũ macio nĩmo tũratanya mekĩke gũkũ mũciĩ wa Rumuruti. Mĩgũnda ĩrĩa ĩrigicĩirie taũni ĩno nĩ yambĩrĩirie kũgucĩrĩria aigithia makĩhoka wabici cia gavana wa Laikipia ciathamĩrio mwena ũyũ nĩ kũgucĩrĩria andũ gũthamĩra mwena ũcio. Nginya rĩera rĩrĩa rĩkoragwo gũkũ, andũ aingĩ nĩ mathamaga taũni iria ciĩ heho, magoka magaikara gũkũ, especially andũ arĩa akũrũ na arĩa mena mawathe nĩ ũndũ wa maũndũ ta heho, magahota gũka gũkũ matherirwo nĩ ndagĩtarĩ tondũ rĩera rĩa gũkũ rĩtikoragwo rĩrĩ ihehu. Tunaalika watu ambaye wako na goodwill wakuje wa invest Rumuruti. Kuna ardhi ya kutosha kujitafutia mahali, bado kuna mahali ambayo watu wanaweza kuja kuishi. Mijengo hii ambayo unaangalia itakuwa extended, itafika mahali pengine. Siku zingine itakuwa Gatundia, itakuwa mahali naitwa Orarenyiro, itakuwa mahali naitwa Thome, itakuwa Ndurumo, na hata itakuwa Mondonamero ukiangalia upande wa Marala. Ũyũ nĩ mũbango ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrĩ thirikari ya Laikipia, gavana Mũrĩithi akĩranĩra atĩ ona taũni ĩno nĩ kũgaĩrwo riri wacio. Wariĩ wa mĩgũnda, rĩera rĩna ũrugarĩ na mũtukano wa ndũrĩrĩ itiganĩte nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maragucĩrĩria aigithia taũni-inĩ ĩno ya Rumuruti. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.